Rere President William Ruto atanyitwo kuruguria itena ria kerĩ rĩa uheani wa ngombo cia kĩgĩna kĩa Hustler kũrĩ ikundi cia ũigithia. First Lady orĩtie andũ ethĩ kuoya mweke ũyũ kwĩyandĩkithia na ikundi itiganĩte nĩguo kũgunĩka na ngombo ici. Mama Rachel erĩtie andũ ethĩ ikundi nĩ njĩra ĩmwe njega ya gwĩkũria kũhetũkĩra mĩbango ya ũigithia kuma ikundi-inĩ. The next unveiling of the Hustler Fund ni ile ya machama, ni ile ya vikundi kusema kwamba mnaweza kupata pesa ambayo itawatosha. First Lady athingatithĩtie Kenya gũthiĩ na mbere na kuoya ngombo cia Hustler iria iranyagio ihinda-inĩ rĩrĩ, wamũira thirikari ĩrugũrĩtie itena rĩa kerĩ kũrĩ ikundi. Kabla hata wengine amjengia katika vikundi, muweze kuteka advantage ya hii Hustler Fund ambayo ni ya kila mtu binafsi. Uanzie hapo, ukue katika kikundi ili uweze kupata fedha ambazo utatumia katika biashara. Na kuna mtu alisema kwamba Nairobi hatukukuja kuhesabu magari. Si ni kweli? Tulikuja kufanya nini? Tulikuja kazi, si ndio? Makiria ma family magana mana kuma Korogosho nĩ cigunĩkĩte na ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari. First Lady akĩũria Kenya kũgayana na arĩa matarĩ rĩrĩ ng'aragu ĩhatĩrĩirie andũ aingĩ kũndũ gũtiganĩte. Ile njaa iko Nairobi ni mingi. Na mimi niliambia rais na nikaambia Deputy President Rigathi Gachagua. Sasa ile wanakutana na hao wazungu na wafadhili na wanaopatia pesa ati kupeana chakula, wanaenda tu kule Northeastern, wanaenda tu kule North Rift, lakini Nairobi ni shamba ya mawe. Oho, First Lady augĩte thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara mĩrũmu ya kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya hamwe nayo kũriũkia na kwandandũra iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũthondeka mĩeke kĩhĩri ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Jua kwamba mpango ya serikali kuu ni kuhakikisha kwamba vijana wetu wameweza kupata kazi. Mambo ya industrialization inaenda kuzinduliwa na kupanuliwa ili vijana wetu waweze kupata kazi na waweze kupata riziki. Mashida ambayo tuko naye hapa Kenya ni ya muda mfupi sana. Rais wetu ako na mikakati ambayo atahakikisha kwamba nchi yetu ya Kenya itaendelea mbele. Na rĩrĩ mbura yambĩrĩirie kuura kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ, First Lady orĩtie Kenya kũhanda mĩtĩ na njĩra nene arĩ njĩra ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.